Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ni thengio kwi Ngai wa iguru. Ngai uria ukoragwo kuria matu-ini, uria worotagwo ni Danieli akoiga kuria matu-ini, kuria kuorotagwo ni Danieli. Danieli akoiga kuria matu-ini ni kuri Ngai. Ngai ucio ni atuhe ihinda riega ria kumwambararia na kuga ni Ngai. Ni atwitikiria nie nawe tumwambararie na tumutithie na tumugocithie. Rekei tutigakorwo na Ngai ingi tiga Ngai mutura muoyo. Rekei tutigakorwo na Ngai ungi tiga Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, mahoya-ini ma rucini maria twarahuragwo tukaringaringwo nie nawe ni Ngai nigetha tuhote kwambararia ritwa ria Jesu witu, tuhote kwambararia ritwa ria ucio ri iguru muno, tukiharaganagia na tugiukagirira magongona mothe ma Saitani, na tugitigithukanagia itindo-ini iria tutindaga nyingi ciacio itikoragwo ci nyamure. Mwathani arogocwo. Itindo-ini icio nyingi ciacio citikoragwo citherie na ci nyamure. Nikuo tutindaga, nikuo turiagira, nikuo tunyuagira, nikuo turutaga gia kuria na gia kunyua. No itindo-ini icio ri citikoragwo citherie na ci nyamure. Mwathani arogocwo muno. Tutanambiriria undu ona uriku ariu na ari ithe witu, ngwenda twambe tuingire mahoya-ini. Wona twaingira mahoya-ini turie rutha kwi Ngai. Ngai etikire gutwarana hamwe na ithui ihinda riri na ndagika-ini ino. Ngai etikire gutwarana hamwe na ithui maundu-ini mothe, na hinya wa Ngai witu witikire kuonekana hamwe na ithui, na Ngai etikire gukorwo ari uhonokio witu muthenya wa umuthi. Ngai etikire gukorwo ari gikeno gitu muthenya wa umuthi, na nigetha Ngai wa muoyo atwirathimire. Mwathani arogocwo. Ndugate muoroto, ndukagarurwo ni mundu kana kindu. Ikara njira-ini cia Ngai mutura muoyo. Ikara reri-ini ya Ngai. Ikara raini-ini ya Ngai. Mugithi ungite raini ni accident. Mwathani arogocwo. Uguo na ithui tuikare raini-ini ya Ngai na tuikare twetereire Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Rekei tuhoe. Thino yothe yaraga riũa ni yaku, na Ngai kigongona kia matu-ini ni utwihokeire ugima wa mwiri no gatwihokera muoyo. Muthamaki, ni thengio ni tondu watwihokera ugima wa mwiri na watwihokera muoyo nigetha tukwambararithie na tugutithie. Ndeithia kuhota gugutithia muthenya wa umuthi. Ndeithia kuhota gukugocithia muthenya wa umuthi. Ndeithia Ngai kigongona kia matu-ini kwambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Thambia there rucini ruru. Njiguirira tha muthamaki wa thamaki. Ndigithukania na iroto iria tungikorwo kana ingikorwo ndotete itari njega na itangikugocithia. Ndigithukania na uru wothe wa Saitani muthenya wa umuthi. Ndigithukania na mathina mothe ma daimono. Ndigithukania na mitino yothe ya Saitani. Ndi guoko-ini gwaku. Na riu rucini ruru ni twagomana twina athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria uthurite no kamura mahinda ma marigiririo,
aria wikirite hinya no hoti, aria Ngai kigongona kiama utuite itugi njega wira-ini uyu wa mahoya ma rucini. Mwathani ni thengio, utwarahuraga ukienda twanirire na tuge Jesu ni muthamaki. Tuinamirire Ngai uyu uri iguru muno, uyu uikaraga kuria matu-ini, ritwa riaku rirotugira. Ngai ni thengio, ni thengio, ni thengio, ni thengio, ni thengio, ni thengio, ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu. O muthenya ni uiganagwo ni maundu maguo. Wega wa muthenya wa umuthi reke tuigane. Kiugo giaku gikirithia andu aku na gikimenyerera andu aku muthenya wa umuthi reke gituigane na giturithie na gitumenyerere. Rucini ruru muthamaki wa thamaki ugitwarana na andu aria wendete, ndukariganirwo ni ithuĩ Ngai. Ndaguthaitha ndukariganirwo ni ithuĩ, tondu tutikuinamirira mihianano ithuĩ na tutikuhoya Ngai nyeni. Ngai wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, gutiri Ngai ungi tugutungata tiga we. We wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. Tutigithukanie no hoi wa mihianano uri uri guku muhuro wa riũa. Tutigithukanie no koroku wa indo iria iri muhuro wa riũa, iria andu athi meriragiria gukorwo nacio, cikamaruta na ikamanina na ikamoraga na ikameheria kigongona-ini giaku. Jesu muthamaki wa thamaki, Ngai wakwa, mwathani wakwa, twi haha na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, tugomanite kigongona-ini giki gia Theophilus TV. Ni turi na athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi mari bururi-ini uyu mwathani. Ngai twi moko-ini maku. Ni kuri na athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi muthamaki mari mabururi ma nanja, mabururi matiganite, mabururi me kuraihu. Ngai me moko-ini maku na twi moko-ini maku na turi undu umwe nao ni tondu wa utungata uyu waku aria tumiranitie ngoro nao utungata-ini uyu. Ngai ndugatucenjie meciria, reke tuture tukwambararitie. Ndukareke tucenjie meciria, tutigucenjia meciria, tutikugaruruka mwathani. We ndungitucenjithio ni tungicenjia. Ngai ndukareke tugaruruke, reke tuikare o kiugo-ini giaku. Ngai muthamaki wa thamaki, twahoya kuiguirirwo tha niwe. Rucini ruru mwathani tukiambiriria utungata uyu ni waku, wigocithie naguo. Wira uyu ni waku muthamaki, na wira waku ti wa ukombo orona hanini, no ni guguteana ngagukumia we Ngai wa iguru, tondu wi hamwe na ithuĩ. Turekere meciriria-ini itu, turekere muonere-ini witu wa maundu, turekere nginya meariria-ini itu. Ni tuogoraga ciugo na kuogora kiugo kimwe no kihitithia andu aingi, no Ngai turekere meariria-ini itu, turekere ni tondu ni uri tha. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, twi moko-ini maku. Ngoro citu ni ciĩrirĩirie guikarania nawe, ngoro citu ni ciĩrirĩirie guturania nawe. We wi Ngai, gutiri Ngai ungi tawe. Ni ndakunenehia rucini ruru, ni ndakwambararia muthamaki, ni ndagutugiria we mwene uhoti, we mwene hinya wa thĩ ĩno na wa iguru. Ni ndakwinyihiria muno, we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. We thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, ritwa riaku rirotugira. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we toragia gikuo na kwa ngoma, we toragia magongona mothe mohoi wa Saitani, we toragia mihianano yothe. Ni ndakugoca rucini ruru. Ngai harurukia hinya no nene waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni matua mega na marumu nduite twi hamwe na athuri na atumia na anake na airitu magutungata Ngai uyu, Ngai utacenjagia, Ngai utagarurukaga. We Ngai hamwe na ithuĩ. Muthamaki turirikane ni tondu wa maruo na mathina maria tugeragira thiini wamo, tuhotanire ni tondu ni uri tha. Twanathinekanio ni arata,
twanathinekanio nĩ andũ arĩa twendete no we Ngai ndũrĩ watũthinĩkania ũguo we nĩwe Ngai wa ma we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe hinya witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩroneneha mũno we Ngai wa igũrũ we Ngai we Ngai we Ngai eheria meciria moru thĩinĩ witũ ndũkareke Saitani arehe mĩheho yake matũ-inĩ maitũ agĩtũheherera agĩtũririkania nĩtwarega mĩheho ya Saitani nĩtwarega mĩbango ya ndaimono tũtigũte muoroto twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwarega mĩgambo ya ndaimono twambararia kiugo kĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mathaa maya twĩ moko-inĩ maku Jesũ mũthamaki wa thamaki ambanĩrĩria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ waku Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ hamwe na nyũmba yakwa ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwega rwĩ moko-inĩ maku ndũkananyume muoyo wa tene na tene kwĩrirĩria gwakwa nĩngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia andũ manerirĩria gũikara wega gũkũ mũhuro wa riũa no we Ngai niĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe ndungata ici ciĩrirĩirie gũgatũrania nawe mũthamaki indo ciothe iria twĩriragĩria nĩ ithiraga thahabu na fedha nĩ ithiraga no kiugo gĩaku gĩtithiraga kaba kwĩrirĩria kiugo gĩaku makari manene nĩ mathiraga manyũmba na maploti nĩ mathiraga mĩgũnda nĩ thiraga no kiugo gĩaku gĩtithiraga nderirĩria kiugo gĩaku mwathani ndathura kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo Ngai na nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ nĩwe ndathura mũthamaki wa thamaki tondũ thĩ ĩno ndĩrĩ kĩene indo ciothe itirĩ kĩene Ngai mũthamaki wa thamaki ngumo na itĩo cia thĩ reke tũcige thĩ na tũcitige o harĩ ũbatithio wa roho mũtheru nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ indo iria tũteng'eranagia nacio mũthenya na ũtukũ nĩ cia gũthira na nĩ cia kũbutha no gĩkĩ kiugo twagagĩra kĩene mũthamaki gĩtithiraga na gĩticenjagia nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki lathima atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ogomanithĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ mwathani nĩ tũtuĩte matua ma gũgũtungata nĩ tũtuĩte matua ma kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku nĩ tũtuĩte matua ma kwaga kwĩrirĩria ũtonga wa thĩ ũrĩa tuonete ũgĩtigwo nĩ andũ aingĩ ũrĩa ũtũmĩte andũ marũgame kĩgongona-inĩ mahenanie Ngai atĩ nĩ marariũkia andũ na matiriũkanagia we nĩwe ũriũkanagia andũ makoima ng'ongo na ng'ongo magĩũka kwĩrorera andũ marariũkania mwathani twehererie maheni kĩgongona-inĩ twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha theria kĩgongona gĩaku theria kĩgongona gĩaku ona bũrũri-inĩ wa Kenya twanona maũndũ ta maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wiki nowe ũngĩhota kũriũkania we wiki nowe ũngĩhota kũhonania we wĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ witũ nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki nĩ ndakũnenehia mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha nĩ thengiũ mũthamaki nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ thengiũ kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩ herete mehia igũrũ rĩakĩo nĩ tũgũtungatĩte ũndũ ũtagũkenetie no tũrekere no tũiguĩrĩre tha kanitha nĩ ũgũcambithĩtie mwathani na we nĩwe mwene kanitha ũguo nĩ tũcambithĩtie rĩtwa rĩo rĩrĩ hinya na rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ ũhoti Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai tũririkane tũririkane tũthambie tũthere mwathani nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũraitire thakame mũtharaba-inĩ andũ manariũnga rũgũrũ na itherero magĩthiĩ gũcaria kũrĩa kũrariũkanio tondũ andũ mateng'eranagia na ciama andũ mateng'eranagia na morirũ no matiteng'eranagia na kiugo gĩaku
mendete ciama no matiendete Ngai mwihokeku, Ngai muthingu, Ngai mutheru uyu uringaga ciama. Muthamaki ona andu makumire thutha ni tondu wa migate iria marire, no we tondu wi Ngai ukimakurana na ukimamenya. Mwathani tuiguirire tha, twithe iyurite kwiyenda, twithe iyurite maundu maritu ma waganu ma kunyururia na kunyarara kiugo giaku, no tutigithukanie na uru uria ri thino thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini turirikane, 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 tuhithe ni tondu andu ni mekurara ko tukiaria uhoro uria wiho na tukiaria uhoro uria wi wa ma. Thu citu ikienda gutukirira Jehova urosikiria, urosikania hinya wa matu-ini urokania thu citu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wi mwihokeku, Ngai ni uri tha na ni uri hinya muingi. We wi Ngai, wi Ngai, wi Ngai. Twanyiha muno rucini ruru, itikira gukorwo wi Ngai witu, twaguthaitha ni tondu wi mutheru na wi mutugi. Hinya wothe ni waku, no torania wothe ni waku. Nie ni matua mega na marumu nduite makwaga kuinamirira mihianano, makwaga kwiganithia kuri thi ino yaragariwa. Reke kiugo giaku giture thiini wakwa, thiini wa ritwa ria Jesu. Nindi yaurite Ngai uhuthire ta kindu giaku kia wira, nacio njemo ciothe cia mucukani, hitho ciothe iria ndahithirwo ukanguuriria ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Micemanio ya cemanio na ya ikarwo thi ni tondu wa wira uyu kiumbe. Ni thengio tondu ndutuhithaga ndundu, ni uguuragia no gatuonia ni ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Jesu witu rironeneha, ritwa ria Ngai uyu ni itheru na ni riri hinya. Ni ndakwambararia muno Mwathani, ni ndakunenehia muno Ngai. Uguo Ngai ndigutukania kirindi giki, ndigutukania andu aya ni tondu ni andu aku. Muthamaki wa thamaki, ndikuhenia andu aya nigetha maingire makanitha. Ndiringa ciama cia maheni, hena nie ni ndirariukania. Ndiringa ciama cia maheni, we wi Ngai. Kiugo giaku nikio ngwario ria gitarie no ria kihana, thino igwe enyite kana erege kunyita. Nie ni ndaria mugambo waku uria utagarurukaga no uria utacenjagia, na ni kiugo kiria kirwagwo nakio ni Saitani, tondu Saitani nio kiugo giki ni gikuraga mundu, ni gituragia mundu muoyo na ni gikuraga mundu ukombo-ini. Niki andu mathiriirio ciama matu-ini mao, niki andu mathiriirio ciama miri-ini yao, tondu Saitani ni amenyaga thiri ati twendete ciama. Ithuĩ ndũgũtũkua na ciama ciaku Saitani, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Turi ohore ni Roho Mutheru wa Ngai ni atuthomithitie na agaturuta na gatuhanda wega, na Ngai atuteithie gutura wega-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu. Wi Ngai mutheru, wi Ngai muiguatha. Tutiriganĩirwo ni mawiko maku, tutiriganĩirwo ni maundu maria manahenanio bururi-ini uyu, tutiriganĩirwo ni ciama iria cianahenanio ni iraringwo nginya igongona-ini matura matiganite, tutiriganĩirwo ni mabururi ma nanja ciama cianahenania ni iraringwo, no ni tukuonete wi Ngai ukirwirira kanitha waku. Thengiu, thengiu Jesu, muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira. Giki kiugo nikio gigutorania, giki kiugo nikio gikuhotana thino yothe yaragariwa, ona kuu matu-ini ni gigutura tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Tuteithie kurugama na kiugo giaku kiria gitacenjagia na gitagarurukaga. Twagithoma tugagitaukwo, tugataririo ni Roho waku Mutheru, tukohorwo ukombo-ini wa Saitani, tukohorwo ukombo-ini wa daimono. Muthenya wa umuthi ngitira na undwirire, hotanira, hotanira mucii wakwa, hotanira mutumia wakwa na ciana ciakwa, ndaragana na ataki ciothe cia daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twi guoko-ini gwaku Ngai, turithie utungata-ini uyu, hotanira wira-ini uyu Mwathani, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ndahoya ndetekia
na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike a ithe umwe, na mutuike a nyina umwe, na muhiriga umwe, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai nimo muoyo wanyu. Na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwirigiriire muoyo uria utagathira, na gikeno kiria muigirwo mucii wa matu-ini. Na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mutheru atonya ngoro, aenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Thĩ ĩno nĩ ĩrathingithio na gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩkĩa na ũrĩa kũngĩtinda, na andũ matikae kũiganĩra na maũndũ ma thĩ ĩno. Andũ nĩ maiganĩre na kiugo kĩa Ngai, andũ nĩ maiganĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũgakorwo na nji kana nganja kana njiriri. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana.
Muthenya wa muthi ni ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Jeremia. Nginya rĩu hau tũkinyĩte rĩ, Jeremia 5 rĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũandastandĩte atĩa ũhoro wa Jeremia? Ũnyitĩte atĩa ũhoro wa Jeremia? Andũ aitũ, to rwĩmbo kukukukuku mbuguĩro ikaga, na to mahoya kakakakaka njoka nĩ njuku tĩrũrũgwo mbuguĩro ikaga. Hatingĩaga ũndũ ũrĩa ũnyitĩte wa Jeremia, tondũ tũrorete kũhika chapter 5 na harĩ ũndũ ndakũgweteire ũhoro wa Jeremia chapter 5 na ngĩgũtarĩria ũrĩa ĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Twagũkorwo tũrathoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ta mũtugo, gĩkorwo gĩtirĩ ũndũ kĩratũteithia na gũtirĩ ũndũ kĩratũruta thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Twagũkorwo tũragĩkuo ta mũtugo, rekei tũtikamenyere Ngai ariũ na ithe witũ, rekei tũtikamenyere ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna na nĩ ngweterera kũigua kuma kũrĩ we, na nĩ ngũthikĩrĩria mũno, na nĩ ngũthoma na hinya mũno. Menya atĩrĩrĩ, andũ aya Ngai rĩ, no gwĩtana metanaga mĩtambo-inĩ kana nĩ makoragwo na andũ maranyita. Ndũgatue ũndũ ũyũ ũndũ wa mũtugo ariũ na ithe witũ, na ndũkae kũũmenyera tondũ nĩ wa Ngai, kũũmenyera tondũ nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Menya Ngai agĩkũringaringa agakwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, hena mũbango ũrĩa Ngai enaguo nawe, hena ũndũ ũrĩa Ngai abangĩte igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo nĩ Jeremia nginya hau tũkinyĩte? Tũtikae gũthoma tũthiĩ tũmĩtue nobo, tũtue Biblia nobo, tũmĩtue mabuku marĩa mangĩ metagwo Robert Ludlum, ndiũĩ mathire kũ, na mangĩ metagwo Chase. Bwana asifiwe sana. No nyende atĩrĩrĩ, kũmenya nĩ harĩ ikinya ũkinyĩte ariũ na ithe witũ. Nĩ harĩ ikinya ũkinyũkithĩtio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ harĩ wĩtĩkio wongererekete thĩinĩ waku, ona wakorwo wĩ wĩtĩkio mũnyinyi ta wa kahĩndĩ ga karatarĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo nĩ Ngai, no kona ndũngĩenda kũrakaria Ngai ũyũ wa Isiraeli. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũmenyete Ngai wega kũgerera ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ ũĩ andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ, nũ ũrathimĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Githĩ ngari ndũgũrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Githĩ mũgũnda ndũgũrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Githĩ nyũmba nene ndũciakĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Githĩ ciana ciaku itithiĩte rũraya rĩrĩa wokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Githĩ tiguo njĩra ciaku ciahingũkire? No gũtirĩ kiugo. Ngoria atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, ndikwenda kũmenya kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa ũgĩte na kĩrĩa ũtarĩ. No mũrũ wa Ngai angĩgĩra kanitha ndagĩka-inĩ ta ĩno rĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩre kanitha, atuĩke nĩ acoka kũgĩra kanitha, to tũtiũĩ ndagĩka kana mũthenya kana ithaa rĩ.
no wone Ngai nĩ tondũ wa gũkĩra gwaku kwa rũcinĩ. No ũtwarane na mũrĩithi Jesu Kristo nĩ tondũ wa mahoya maya ma rũcinĩ, nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. No wone Ngai nĩ tondũ wa mahoya maya. Ndũgatue nĩ thinema ũrerorera. Asa atĩ ĩyo thinema yũkaga live ya mahoya ma rũcinĩ. He thinema ĩtagwo mahoya ma rũcinĩ na thinema ĩngĩ ĩtagwo mahoya ma hwaĩ-inĩ. Iyo tumekataa. Na mubi ndĩkĩnogagia mũndũ maitho. Ona andũ angĩ macũngaga makĩona mubi manyitĩte remote makamĩrekagia na matimenye. Na harĩa hekugagwo mbu na mũndũ etoro akoiga mbu. Asa wewe ithuĩ tũrĩ ũndũ ũngĩ tũreruta na kwĩ njĩra ĩngĩ tũragera na gwĩ kũndũ twerekeire igũrũ kwa Jehova Jireh, igũrũ matu-inĩ kwa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ atĩ ũthomete, nĩ atĩ ũmenyete. Ũngĩkithio kĩgeranio gĩa kuma Jeremia chapter 1 nginya chapter 5 verse ĩno tũgĩkinyĩte ya 28 rĩ, kana tũkiuge hihi mũgendi wa 29 rĩ, na ĩtuĩke nĩwe ĩratwara andũ igũrũ rĩ, ĩno ĩtuĩke nĩyo, na nĩguo nĩyo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. No wona Mwathani, no ũtũranie na Mwathani mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matuĩkaga addicted nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia, mũndũ atanyuĩte ambagĩrĩria kũinaina. Ũguo na njohi ĩyo ndĩmateithagia tondũ nĩ gĩko gĩa Saitani. Njohi akoragwo arĩ gĩko kĩa ndaimono kĩharagĩrĩrio gĩkĩrĩ gĩa gũthũkia hekarũ ya mũndũ. Hekarũ ya Ngai, sorry. Gĩkoragwo kĩharĩrĩirio gĩa gũthũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũgatue mahoya ma rũcinĩ nĩ muvi. Asa, ndũgatue mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ muvi. Nĩ rũgendo, rũrũ nĩ rũgendo rwa gũkinya kũrĩa igũrũ matu-inĩ kũrĩa Ngai witũ atũraga. Ndingĩenda tuĩke addict, tondũ mũndũ ũrĩa atuĩka addict na njohi ĩyo ndĩkĩmũteithagia. Ndingĩenda tuĩke addicted. Bwana asifiwe sana. No mũthĩ nĩ ngwenda gũtigana njigue ũrĩa andũ a Ngai manyitĩte ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Ndigakorwo rĩrĩ nĩ maĩ ndahũra na ndĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo njugaga ngĩthiĩ kũrĩa maru-inĩ kuonania wĩra wakwa, Ngai rũthĩrĩria, rĩu tũthomete nginya Jeremia 5. Ngai akoria manyitĩte atĩa gĩthirĩ? Nĩ mathomete gĩthirĩ, manyitĩte atĩa andũ aya akwa? Nĩ mataũkĩtwo. Kotarona Saitani agĩthiĩ gũthitanga Ayubu, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa? Ona tiga mũrathimĩte rĩ, no tonga mũnene rĩ, tondũ Saitani aroaga na material things. Ũcio ndangĩgwĩtigĩra na hanini. Gĩthiĩ mũgerie na ũndigĩrie ngoro, mũcukani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndahota gũthiĩ mbere ya Ngai ndĩgũthe gĩthũri, Mwathani, niĩ nĩ niĩ ũrĩa thomithĩtie nginya Jeremia 5. Gĩthirĩ, andũ akwa manyitĩte atĩa? Nĩguo nĩ mathomete, nĩ magarũrũkĩte, magatigana na mĩthiĩre yao mĩũru. Kiugo kĩu nĩ ũtũmĩte kĩmateithie, tondũ nĩ wagĩra kĩrathimo rĩ, na nĩ wagĩra kiugo kĩngĩ gĩa chapter 6 rĩ,
kiria kiaragio horo wa muhiriga wa Benjamin makiro moime methare ri nginya hau chapter 5 githire ri oi ni kuri undu manyitete ni kuri undu mangiririkana. Bwana asifiwe sana. Ni batie ni gukorwo na tha nginya onani ngiguthomithia batie gukorwo na tha muno na kuhoera muno tondu ndahota guthii ndigangarite mbere ya Ngai na thuti na tai na hindi iguru riranyona ta broka ya kiugo kia Ngai. Hindi ngihoyo na ndirareka andu mahoe ni kwanirira Mwathani nie John gere uri uthomithitie ibuku riri riaku riothe githire ni manyitete undu aya kana watwarire sarakasi kigongona-ini uguo niguo ndakwirite ugeke uguo niguo ndakwirite ugathomithie. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Nawe urio tondu ni ndakwarahuraga thaa 10 ri na ni ngwarahuraga thaa 10 ri unyitaga atia kana no toro waku teaga tu utauka gwatia ni uhoro wa thamaki wakwa ni Jehova Jireh. Utauka gwatia ni kiugo giakwa gikugarurite atia gigucenjetie atia ni atia tigite gwikaga urekaga wita mundu ni uhotete kurekanira ni uhotete kuohanira ona wohanira ari na warekanira ari ni uriganirwo kiugo giki ni gitumite uriganirwo ni uhotete kuma waganu-ini tondu ni umenyete nie Ngai ndi Ngai mutheru na Ngai utendaga waganu ni umite mehia-ini tondu ndakwarahuraga thaa 10 ri na nginya na hwa-ini mahoya mahwa-ini ndwacungaga ri ni hari ndugaruritwo ni kiugo kiu kuigua ni uiguite na guthoma ni uthomete na tuthomete andu a Ngai alafu mikire yaku ya maundu ni iracenjia ni utigite gutengerania na ciama iria andu manatengerania nacio thiini wa thi na ni ukuririkana nginya ngikwirwo na gutu githunguru kuria andu moimite guku maguthie South Africa na kari andu manoima South Africa magoka guku Kenya tondu nakuo kwanariukanio. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia. Uratengerania no thamaki uria wa guthira kana uratengerania no thamaki wa gutura. Bwana asifiwe sana. Ona we wina kiuria gia gucokia. Ndakwarahura ruci-ini ri watuirie undu ucio ni mutugo ni ui gucokerio mihomo ya muoyo mahinda maria turatura nduracokerio nigetha urute mawira maku nduracokerio nigetha uganwo kana wigane uracokerio nigetha ugathiririe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni kwarahurwo ndiracokerio mihomo ino na hindi ugukomete ngerigwo nigetha nyambiririe project ciakwa ndikie asa nigetha ndigirira ni ndaria kiugo kia Ngai na giateithia ngoro ino yakwa na gia guteithia mundu na mwore wa ithe witu. We okiwe hari uratigire biashara yaku na hari urakinyetie wira waku kiwi to gukorwo reciria hau niho hatuma warahurwo ati thio karikie wira waku warahurwo nigetha ugocithie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndunarahurwo ni gwitigirwo nduretigirwo ni mundu ndunarahurwo nigetha uthii ukarwe kana ukarumane warahurwo nigetha uthii ugeke wega mibango iyo kubangite ya guthii bara tiga uguo kubangite guthii bara na gucogotha na kwiyuriria tiga. Bwana asifiwe sana. Warahurwo nigetha ugocithie Ngai uria wathurire Ngai uria waguthurire na agikwamura Ngai reke ngugocithie hotithia muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Uthomete ukamenya atia tareke ituheo rwimbo nigetha tuingire undu-ini ucio ungi.
gandũraga muoyo ingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wenu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako na
wĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ ndathiĩ message ici ciothe through, nigetha njigue to no njage gũcithoma ciothe haha, na menye kana kũrĩ ũndũ andũ a Ngai maranyita na kũrĩ ũndũ andũ a Ngai marataũkwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũthomete maũndũ na nĩ mũiguĩte maũndũ, na tondũ tũrĩ andũ a Ngai, tarora guoko gwaku ũguo, tarora kũu kũngĩ ũguo. Moko macio maku ũhetwo nĩ Ngai. Ngai arathimaga wĩra wa moko maku. Nĩ andũ aigana Ngai atarathimaga wĩra wa moko mao? Mwathani arogocwo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, atĩ werĩ Ngai ndarathimĩte wĩra wa moko maku. Nũ ũngĩruta ũira anjĩre Ngai ndarathimĩte wĩra wa moko make? Ona nĩ kĩũria ndamũria. Bwana asifiwe sana. Tanyandĩkĩrai hanini mũnjĩre atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ndarathimĩte wĩra wa moko makwa. Niĩ Ngai nĩ arathimĩte wĩra wa moko makwa. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ na nĩ arathimaga wĩra wa moko manyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndona he kĩhunjio kĩrĩa kĩnyitĩtwo mũno nĩ andũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro wa kĩhunjio kĩa ira, ũhoro wa ng'ondu, nĩ kĩraritũhĩire andũ mũno. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ nengeretwo inyuĩ nĩ Ngai nigetha ndĩmũrũnge, nigetha ndĩmũthomithie. Atumia acio mũtungataga na athuri acio mũtungataga, tigai kũmorota na moko manyu. Ndũkarie ũru rĩngĩ igũrũ rĩake. Anegena nage kũnegena nyamaca. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũcuki wa mĩtĩ. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũcuki wa mĩtĩ. Nĩ mũnengeretwo athuri mũrore mũmatungatagĩra na moko macio manyu. Nĩ mũnengeretwo atumia mũrore mũmatungataga na moko macio manyu. Nĩ mũnengeretwo ciana cionje mũrore ariũ na arĩ ithe witũ, mũmatungataga na moko macio manyu.
na moko macio manyu nimo moyaga gicunje gia 10 magatuma kigongona-ini giki. Moko macio manyu nimo moyaga gicunje kana tithe kana sacrifice ya muthemba wothe mugatuma kigongona-ini giki. Mwathani arogocwo. Ndukanagerie kuorota kana kwaria uru iguru ria muthuri ucio, mutumia ucio, mwana ucio utungatagira. Mwathani arogocwo. No ririkane o ibuku riri ria Jeremia na turi o kigeranio-ini. Ini Jeremia kaniki ni Bwana asifiwe sana. Ona Sefania no thomete undu wa muthemba ta ucio. Ati Ngai niagakuruta bururi-ini uria wi waku uthi ugatungate andu angi na bururi wa nanja. Tiga kwaria uru iguru ria andu acio unengeretwo, ona maguruka reke maguruke. Matingiaga gucinwo ni kiria gi thiini waku. No moko maku ni marathime. Mwathani arogocwo. No tiga kwaria muno uhoro wa ruo ruri uragererio ni mundu ucio ne murwaru, ni mundu ucio ne gitanda-ini, ni mwana ucio ne kionje ucio unengeretwo urore. Mwathani arogocwo. Daudi ndakenirio ni gikuo gia Saulu na tikuga ari mwega Saulu, ni geritheirie Daudi ruo-ini muno. Ni Jeremia 5:19 tereke ndore. Bwana asifiwe sana. Take tucokere hanini na twikigeranio-ini kia Jeremia na no kio ngumuthomithia nakio. Na ni wega kumuruta. Na gugikinya atiri ati hindi iria makoria atiri kai Jehova Ngai witu atwikite maundu maya mothe ni unduki. Hindi iyo we nawe ukimere atiri o ta uria mwandirikire mugitungatira ngai cia nduriri mwe kuu bururi wanyu ri, uguo noguo mugatungatira andu a kungi mwe bururi utari wanyu. Uguo ririkana andu acio uratungata uramatungata me bururi wa ugeni. Na to nginya ngai uria tungataga korwo andu acio nio matungataga. Ririkana Aisiraeli matungataga Firauni na matiaria ngai cia Firauni. Mwathani arogocwo. Tiga kurakaraga nio. Tiga kumorotaga, ona tiga kwaragia uru iguru riao. Bwana asifiwe sana. Tiga kumukuma. Mwathani arogocwo. Soka Jeremia 5 muraini wa 19. Ira Ngai niwe wandutire bururi witu ukindehe bururi wa ugeni. Wira uyu ni muritu. He ngoro yaku Ngai. He wega waku Ngai unjigane. No rubirire meciria maya makwa. No rubirire nginya rurimi ruru rwakwa. Ndikae kwihia. Uririkane nikuo hawagirirwo nikuo ha rurimi rwaku, ndukae kwihia na rurimi. Marakara matumaga mundu agerere njira ya gutonya irima riyuire mwaki. Menyerera ndukae kwihia na rurimi. No kana wikigeranio-ini kia Ngai nigetha Ngai akwihokera maundu mega. No ngimenya no ngitaukwo kana ruo ru uragerera thiini wa ruo ni ruo njera iria wikitio teria Juthufu wikitio. No ngitaukwo amenye kigeranio kiu uragerera thiini wakio kana wahituka nikio gigutuma Ngai akwihokere kigongona kana akwihokere ona thukuru yaku na mucii waku munene wa kuroraga arwaru acio
na ciana icio no oi kakwe mundu wita Ngai Mwathani arogocwo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ kũritũ Mwathani no hotanĩra kakũrĩ kĩgeranio kĩarĩ na hinya gũkĩra kĩrĩa kĩarĩ kĩa Josefu kũnyitwo nĩ mũka wa Potifa na nĩ mũka wa mũthamaki akĩĩrirĩria ngombo kakũrĩ ũndũ warĩ ruo ta ũcio we nogo kĩnyitĩtwo na hinya noga guko ciage kwĩrirĩirie noga cũcũ ciage kwĩrirĩirie noga mwanake ũcio wa mũthuri ũcio ciage kwĩrirĩirie Mwathani arogocwo no oi kana hihi rũciũ ithaa ta rĩrĩ wagwa kĩgeranio kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo ndũrĩ ndũngĩ kwĩhokerwo nĩ Ngai no ngĩmenya na ngĩkorwo nĩ gũthurĩtwo nĩ Ngai na agakwamũra rĩ tareke wĩre andũ arĩa Ngai athurĩte na akangĩ magaga kũgerera ruo-inĩ na thĩna-inĩ marĩ bũrũri wa ũgeni Mwathani arogocwo na ti othe ngũkũhe ũhoro wa kĩndũ 45% andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra aingĩ nĩ mageragĩrio ruo-inĩ marĩ bũrũri wa ũgeni experience ĩrĩa ũgĩrĩte bũrũri ũcio rĩ no oi kana Ngai egũgũcokia bũrũri waku na kwĩhokere mũciĩ wa kũroraga andũ acio akũrũ tondũ nĩho bũrũri wa Kenya ũrorete tũngĩramaigire atĩa mũtambĩte kumagara tũngĩragĩire na mĩciĩ ya akũrũ atĩa mũtambĩte kumagara mũgĩe na experience na mũmenye ũrĩa maroragwo na ũrĩa maigagwo githĩ to wĩra Mwathani arogocwo mũno na nĩkĩo njikirie kĩgeranio tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ matitaũkagwo na rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio ariũ na arĩa ithe witũ no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo twana twitũ my sisters my brothers Ngai witũ arotũteithia no ngĩmenya kana nĩ thukuru ũtwarĩtwo hau nĩ Mwathani ĩtarĩ ya kũrĩhwo tondũ kwanyu mũciĩ ndũngĩahotire gũthomithio thukuru ĩrĩkũ ĩyo ya kũiga ciana icio ĩyo ya kũiga andũ acio akũrũ ũngĩakĩmenya irĩkũ Mwathani arogocwo tatiga kuona ndaimono mũndũ ũcio ndaimono tona roho mũru wĩ thĩinĩ wake ũrakũgeria Mwathani arogocwo mũndũ ũcio agĩkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ akĩrĩ kwĩrigithia erigithagia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie tona roho ũrĩa anyuithĩtio nĩ iganjo rĩake na kĩhumo gĩake na ndakwĩrire nĩ kũrĩ maroho makoragwo mema kuma kĩhumo mabataraga kũmunywo na mĩri nĩ atĩa tũtathomete ari na ithe witũ Bwana asifiwe sana na githĩ ti wega gũgĩcira ĩyo ũreta ndaimono rĩ githĩ tiyo ĩtũmaga wone mũcara na ũkarutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai kaĩ thabibũ igĩtuagwo cigua-inĩ Mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thabibũ citingĩtuo mĩigua-inĩ ti gũtũmwo tũmĩtwo nĩ Ngai ũgatahĩre kĩgongona kĩa Ngai ũkĩrehere indo cia gũtahwo thamaki-inĩ wa nduma nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo mũndũ ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ akerigithia haleluya kakĩaritũ handũ a Ngai no na githĩ ti wega ndĩmwĩre
Mwathani arogocwo. Tiga kurakaraga nĩ kĩgeranio kia o rũcinĩ na ranji na hwainĩ. Ĩraga Ngai ndeithia kũhĩtũka kĩgeranio, nĩ ndamenya nĩ kĩgeranio gĩaku gĩkĩ. Haiya. Na thiri ĩyo tu kũmenya nĩ kĩgeranio, Saitani ndendaga mũndũ ũrataũkwo nĩ thiri ciake. Ngai witũ arotũteithia. Na wakorwo nĩ waiga ndokoiga amen. Hallelujah. No kandĩka amen nene na capital letter. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Lekei twarie ta andũ a Ngai. Thabibu ĩyo ũrutagwo karehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, kaĩ ĩbatiĩ nĩ kũrutwo ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Githĩ ti wĩra wa moko maitũ? Wĩra ũcio wa moko maitũ wonekete atĩa? Tũtige kũnegena, ndwĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũndehe thukuru na kũndehe training ya kũmenya ũrĩa ndainũka gwitũ Kenya kana bũrũri-inĩ ũyũ ũkũnjĩhokera mĩciĩ ya andũ aya akũrũ Ngai. Ũkũnjĩhokera kũrora nginya andũ aya inegene rĩu nĩ menyete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ ona ũtangĩtaũkwo rĩ, nĩ ũgũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru, tondũ nĩwe in charge wa ũrutani. Na gũthomithia wĩ toro, ndathĩrĩria harĩa ũgũthiĩ gũkoma ũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Ngai ndũkaherithĩrie andũ aya ũndũ ũyũ, tondũ nĩ aku. Bwana asifiwe sana. Tene thaa cigana? Nĩ rĩkũrũgagwo, reke tũkĩrũge ithaa. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ndungata cia Ngai na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene na nĩ kĩgeranio kĩnene no ĩtĩkĩra kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ngũrutĩte maandĩko maya ma Akolosai no niĩ ngwambagĩrĩria 18 na ndona Sena Njoki nĩ atũhe kwambĩrĩria 22 na tũkwambĩrĩria 22 tũthome Akolosai 3 kwambĩrĩria 22 niĩ ngugĩte kwambĩrĩria 18 ndĩkie no rekei twambĩrĩrie hau 22 kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku na we nĩwe tawa we nĩwe ũtheri nĩwe gĩtugĩ ta menyera rĩrĩ ndũkanetwo nasi ũrĩa mũrumani ndũkanetwo ndagĩtarĩ ũrĩa mũrumani
Wathie thibitari iriku? Wa sister uria murumani? Ndagitari uria murumani utathondekanaga wega? Bwana asifiwe sana. Uria wi ngoro njuru, ona tukoragwo nake ni thina, ni tondu wa kwaga undu ungi. Bwana asifiwe sana. Teke tuthome kamuraini ga 22, Colossians chapter 3 verse 22. Maandiko maroiga atiriri, na inyuĩ ngombo ri, athikagai maundu-ini mothe ni athani aria mamwathaga uhoro-ini wa mwiri. Mwathani arogocwo. To hindi iria mekumurora na maitho, ota mugwicukumithania nao, no makiria mathikagirai mutari na uhinga ngoro, mugitigagira Mwathani. Mathikagirai mutari na uhinga ngoro, mugitigagira Mwathani. Mwathani arogocwo. Umuthi ngwirire ni kwaria turaria na reflect maundu ma Jeremia. Bwana asifiwe sana. Tungikorwo ni tugukararia kiugo giki ri, ni Ngai uriku turatungata meciria-ini maitu na ngoro-ini citu? Ni thayu uriku tungikiona? Na tondu kwina mbara Ngai ararua ri, tungimenya naki? Kana we niwe kwamba kuhotanirwo wahituka kigeranio kiria wi thiini wakio? Bwana asifiwe sana. Tathoma kiugo giki kahora, tondu kiugo kia Ngai ni Ngai. Na inyuĩ ngombo ri, athikagai maundu-ini mothe ni athani aria mamwathaga uhoro-ini wa mwiri. To hindi iria mekumurora na maitho, ota mugwicukumithania nao, no makiria mathikagirei mutari na uhinga ngoro, mugitigagira Mwathani. Mwitigirei Ngai uria wamunyitithanirie na athuri acio na atumia na anake acio na iritu muroraga. Mwitigirei Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Witigire Ngai na urie Ngai ati haiya, nui wi kuu na njira ya gutumwo ni Ngai? Nui wi kuu wi ngombo? Ngombo ni itumaga hinya wa Ngai wonekane. Ngombo ni itumaga wega wa Ngai wonekane. Ariũ na arĩ ithe witũ, Jusufu ari ngombo no gituma hinya wa Ngai wonekane. Lirikana ngombo ingi yari ya muhiriga kuma Isiraeli iria yateithirie Naamani, ati kuria gwitu ni kuri na munabii. Ngombo igituma mangu mathire, iyo yari ngombo. Twi thiini wa Akolosai 3:28, iyo yari ngombo. No menye mwathi wa muiritu ucio agithie kuri ndungata ya Ngai athira na pride, tondu aciragia refu iria ndungata ya Ngai iri nio muiritu wake wa wira ri. Tondu agitumwo ni muiritu wa wira, eciragia ni mundu guka muinamirire na giti giake no nene wake. Agikora muiritu uria wa wira ri refu iguru muno ni mundu uikaine thamaki-ini wa Ngai, niwe ubatie kuinamirirwo. Ndiika ni twataukwo ariũ na arĩ ithe witũ. Nginya agetiaga riu ri njũĩ iria ciothe hitukire na kuria ri niĩ ri, akirwo tiga kanua ndiroigwo thi withambe maita 7. Ni njũĩ icio ni thaka, ingĩ ni nene, ingĩ ni njirigĩre wega, ciĩna maĩ matheru, ona itirĩ na maĩ ma cumbĩ. I know that.
mundu wa Ngai ona ndoimire hari ari muthiire uria mundu uyu wathiite kuri mundu wa Ngai naguo na ni kundirikania mundu ucio etagwo atia. Bwana asifiwe sana. Athiite na lefo ya uria wa mutuma ni muiritu wa wira. Ugwiciragia utungata wa Ngai wi lefo-ini ya muiritu wa wira no agikora tiguo. Na nikio andu aria mamwandikite matieko makaburi-ini matonete mutire lefo-ini iyo mareciria Ngai akimugocithia. Ngai akigocithia thiini wanyu. Mwathani arogocwo. Ina yo ndungata yo yathitwo kuri yo yetagwo atia? Yetagwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Naamani atumirwo ni muiritu wa wira woimite Israeli. Atumirwo kuri yo. Bwana asifiwe sana. Tariu ingi gutuma handu uguthie na lefo ya mundu uria wa gutuma. Watumwo ni bishop. Okay. Watumwo ni pastor. Watumwo ni ng'ania. No uharakicirwo maundu kuringana na uria wa gutuma. Ona ndero ndetagwo Jeremia etagwo Elijah. Nikio ciaragui. Ngai amurathime muno na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Ndoimire hari ari na kuri ungi wanjiretagwo Elisha. Nadu ni maga gukurana Elisha na Elijah. No ni ndimwira gitumi. Ni ndimwira gitumi. Kiria gitumaga andu aingi mahitithanie Elijah na Elisha. Onoko na wira uria warutitwo ni Elijah tarigu warutitwo ni Elisha na wira uria warutitwo ni Elisha tarigu warutitwo ni Elijah. Mundu ndakoragwo akihitia. Ni ndikuonia haria manyitanire. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka wira uria Naamani athia kurutirwo ni ndungata ya Ngai Elijah. Athiite kuri Elijah na lefo ndikane twanyitanira na lefo ya muiritu wa wira tondu we watumana. Uguo ciragia kuu ni tairitu wa wira makoragwo kuo ni andu a lefo ya kirathi gia thi makoragwo kuo. Alafu na ciragia hihi mutungatiri ucio ni wa lefo ya muiritu wa wira. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uguo nikio athiite na pride ya ati we ni munene no ndamenyaga Ngai uria wi thiini wa muiritu uyu wa wira. Hallelujah. Ni munene gukira Naamani. Ni munene, ni Ngai munene. Ngai witu ni mwihokeku. Gwiciria ni twanyitanira ari na ari ithe witu. Na gwiciria ni wataukwo ni guka waku, ni wataukwo ni cucu waku, ni wataukwo ni mwanake ucio waku nengeretwo tungate na muiritu ucio. We raikio kigeranio-ini kia irumi. Jusufu aikirio kigeranio-ini gia gukoma na muka wa Potifa na akihituka. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamara-ini ga 23 thiini wa Akolosai 3 kwambiriria 23. Na riri undu o wothe mugwika-ri wikagei na ngoro o tari wira wa Mwathani muraruta na ti wa andu. Uguo no gutumite kuu ni Ngai. Undu o wothe ugwika Ngai aroguteithia. Umuthi anga ni guthukire. Rekei tutigae kumenyera riri mukurathimwo ni Ngai. Na hindi yo ngoro yaku irete uri uratuma urathimwo ndaimono. Ni roho muru wi thiini wake ucio ti ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na kabanie ndiramwira rucio mukanjita Anko Bishop. Ayaya. Ngai tu ni mwihokeku.
kaba kwaria ma na guthoma kiugo kia Ngai tutikuma nja ya kiugo kia Ngai omuthe no igue kanitha teto imanjega nikugathiriria cucu waku na guka waku batire na thina. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio wa moko maku rĩ, tondũ andũ acio matingĩũka kĩgongona-inĩ direct, no nginya ũite thigino ũkĩmarora. Waita thigino rĩ, Ngai akarathima wĩra wa moko maku. Ũkagũra ũgaikia gĩcunjĩ ngagũra nyamũ ĩrĩa kahunjia kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndirutĩte moko-inĩ ma mũthuri ũcio, ndutĩte moko-inĩ maku, to we nĩwe mũruti wa wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Ndirakwĩra wethe kana ndwende nama Waithĩra na Spora no mũkũnjĩta anko gũkiuga gũtiĩke. Ngai itu nĩ mwĩhokeku na nĩ mũgũthiĩ level ĩkũraihu. No ihinda inyinyi nginya mĩbango ya maũndũ marĩa mũbangĩte marĩke. Bwana asifiwe sana. No nginya no kamenyaga nama biũ wakorwo nĩ kanyũmba ũraka wakarora ũguma ũkamenya ihiga rĩrĩ mawarumĩirwo ũkenyihĩria Ngai ũkera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ wahĩtũkirie kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ona ndarumwo ma nĩ ndarathire nyũmba yakwa, ona ndacambio mona ndagũthwo rũhĩma nĩ mwanake wa gĩtonga gĩkĩ ma ngĩkirĩrĩria ma mwana wakwa nĩ ararĩkirie university. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ihinda no rĩgũkinya. Nona kamũgũnda kau ũragũra niko karatũmogerere ruo-inĩ rũu. Gĩa gũtũmogerere ruo-inĩ rũu. Na nĩkĩo ngwĩre ona ũngĩkona mũndũ orio kĩũria kĩgiĩ Elijah kana Elisha agacokia nĩ Elisha kana nĩ Elijah ndakoragwo agwĩte. Nĩ ndĩkwĩra gĩtũmi nĩkĩ. Nĩguo Spora Guru the bishop nduĩte ndacomoka haha matikane na rĩngĩ. Yes, nawe ũririkanaga ũrĩa wakarire thĩinĩ waru no wĩna experience. Mwathani arogocwo. Hĩtũka kĩgeranio tigĩtie hanini. Gutigairie hanini gũkĩe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩra ngoro ĩno yaku ahorera rĩu na ũmĩrĩrie. Nĩ hĩndĩ ndorete gwĩkĩrwo thũmbĩ. Gũthoma nĩ thomete, thukuru nĩ thomete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũtikũnyitana nawe gwĩtagwo ka ndaimono na nĩ njetereire hĩndĩ ĩyo wamũhe ndawa ũrĩhwo ũndũmĩre gĩcunjĩ gĩa 10 njuge Ngai arathime wĩra wa moko maku. Kwanja ngũgwĩtia na hinya. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Noguo nĩguo kũrĩ. Nĩ kĩgeranio-inĩ ũrĩ. Na nĩ gĩgũthira. Na wona wekĩrwo yo thũmbĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkoigaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndarakarĩtio nĩwe Waithĩra. Ngai angĩrakario nĩwe nĩ gũgũtua ume kanua-inĩ gake. Ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ gũkwenda akwendete. Nĩ gũkũnyitĩrĩra arakũnyitĩrĩra. Inyuĩ nĩ njũĩ hwainĩ no mũkũ na kwanja ũkĩnjĩta anko ũndũmĩre kĩndũ nĩgetha njĩtĩke anko aroragwo wega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ tareke njokere kamũra-inĩ ga 22 na nyitithanie na ga 23. Na inyuĩ ngombo rĩ athĩkagai maũndũ-inĩ mothe nĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ o ta hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho. To hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho
ota mũgwĩcukumithania nao, no makĩria mathĩkagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro mũgĩtigagĩra Mwathani. Na nĩkĩo naniĩ ndĩramũruta itarĩ na ũhinga ngoro tondũ nĩndĩmwendete. Na nĩgetha mũtikanage nginya muoyo wa tene na tene nĩ marakara rĩ, nĩgetha mũtikanage nginya muoyo wa tene na tene, na ndũkaremwo nginya nĩ kũhoya rĩ, tondũ no ũrakario nĩ mũndũ ũcio ũremwo nĩ kũhoya, nginya ona uma prayer fasting o break nĩ kũrakara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũgwĩka rĩ, wĩkagei na ngoro o tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta na ti wa andũ. Kamũra-inĩ ga 24, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo, arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani mũtungatagĩra. Hau nĩ mwanyita ndungata cia Ngai? Atĩ nĩ Mwathani mũreka atĩa? Mwathani erogocwo. Atĩ nĩ Mwathani mwĩkaga atĩa? Mũtungatagĩra. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 24. Ndũgakorwo ndũnaigua kana hihi nĩ agĩrĩire roiga ũguo. Mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo. Na kĩroima hau nĩ harĩ kĩndũ gĩkuma hau. Bwana asifiwe sana. Mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo, arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. We ti daimon ũratungata. We wĩ Mũisiraeli, wĩ mũirĩtu Mũisiraeli, ũtũmĩtwo kwa Naamani, mũndũ ũtakũranaga Elijah na Elisha. Nĩ Mwathani ũthiĩte gũtungatĩra. Ũmwĩre no nginya mũndũ mekwa Wacira. Niĩ mwandũma no gũthi gwathĩka piũ. Kwanja hau ha Wacira no ngene mũno tondũ ndikĩrĩ rũgendo niĩ ngĩthiĩte ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ ndĩrona tariganĩirwo nĩ niĩ nĩ George Kĩari na Stephen Mũguti. Matirĩgĩte kũndũma kwa Wacira athuri aya a kĩama. Ayaya. Na rekei ndĩmwĩre, tũrĩ ũrutani-inĩ na tũrĩ ũtaarani-inĩ. Na nĩ wega kũgeria gũthinga kũrĩa kũngĩtũma tũranwo na Ngai. No ũcirithĩrio kiugo gĩkĩ, ũngĩcokia atĩa? Bwana asifiwe sana. No makĩria mathĩkagĩrai mũtarĩ na ũhinga ngoro mũgĩtigagĩra Mwathani. Hau nĩ kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩ tũkĩendete, no nginya tũkĩigue. Haya, na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũgwĩka rĩ, wĩkagei na ngoro o tarĩ Mwathani mũraruta, na ti wa andũ. Reka ndahĩtia. Haya, tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24. Nĩngũcokera hau ndinamenya. Haya, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo, arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Tondũ rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru nĩ agathukĩrwo na ũũru o ta ũcio ekĩte, na gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ, tiga gũtĩĩra mũndũ ũcio maũthĩ. He hĩndĩ ĩmwe twagereire kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno na Reverend Rachel, tũkĩambĩrĩria gũtrain ciana ũhoro wa mahoya, prayer fasting. Mũthenya ũmwe makĩrara kanitha. Marara kanitha rĩ, rĩu nginya maikaraga ũguo tondũ matiathiĩte prayer fasting, matiathiĩte gũtirĩ ũndũ moĩ. Rĩu nĩ makenete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ marara na nĩ gwakĩa nĩ matinda na nĩ marara rĩngĩ kanitha na matirĩ mararĩa. Bwana asifiwe sana. We sadly gũkĩoneka kaũndũ, hakĩoneka andũ amwe mokaga gũthiũrũrũka atĩ nĩ kũruta andũ kanitha mena mehia.
na ngĩra Reverend kĩgeranio gĩkĩ ti gitũ, nĩ Ngai ũrenda kũruta ciana ici citũ cia kĩroho, ithuĩ nĩ tũkĩrĩte hau atĩ marathiũrũka ũguo atĩ nĩgetha marute andũ arĩa mena mehia, mararutwo kanitha marorio kũ? Rĩu rĩ twana twitũ twa kĩroho rĩ tũgĩũkĩra inyuĩ nĩ mũkũmenya tũraire twĩiguĩte, tũtikĩrara twĩiguĩte ũguo mũcoke mũke gũthũkia kanitha nĩ mũgũtwĩtĩkia. Ithuĩ tũrehingire, twehingire kuma Thursday, Friday, Saturday, no mũthĩ Sunday twĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũndũ wa wĩra ona matiramenya marĩ training. Nĩũĩ maũndũ macio nomo Bibilia-inĩ makoragwo kuo, ariũ na arĩ ithe witũ. No mũthĩ ũyũ rĩ aingĩ ao nĩ atungatĩri. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra andũ acio makũmirwo na ikũma rĩa mahoya marĩa mathiĩtwo ma thikũ 4 na makĩmoimbũrĩra makĩmera nĩ tũrehingĩte kũrĩa na kũnyua, nĩ mũgwĩtĩkia, nĩ tũkũrorana na inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkia, tũtiraire gũkũ tũhũ, gũkũ tũtiraire tũhũ. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ithuothe twĩ training-inĩ, nawe wahota kũrũgamĩrĩra cũcũ waku kana guka waku nĩ ũgwĩtĩkia. Niĩ ndĩ wa Theophilus, wona agĩkorora ũgeciria atĩ ndarenda ũigue kiugo kĩa Ngai. No, wacha. Bwana asifiwe sana. Uri ũrutani-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ na nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ ona haha nĩ kũrĩ andũ mena pride nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũrĩ ũramenya atĩrĩ nĩ kũnyihia kĩnyihagia. Nĩ ũkũmenya ithuĩ kĩgongona gitũ nĩ gĩa ũthingu na ũtheru no ũhoro ũrĩa wa ma, twaragia kiugo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ kĩbatiĩ gũkũruta, ke twambe tũheo rwĩmbo nyambe niĩ ndĩkenere. Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
rie nduriri igwatuire gukwanyaririkaga yakambata iguru gikaro giake nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tari Ngai roho atuthiriirio ni araika ona gacuthiriirio ni Jehova Jesu no kirirwe githĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tuire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Yes, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na mwana ũrĩa mwende niwe ũtaigagĩrwo rũthanju thĩ. Mwana ũrĩa mwende niwe ũcuthagwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na angĩkorwo Jeremia arĩ mũndũ wa Ngai na nĩ ũthomete ũhoro wa Jeremia, lekei ũrutani ũyũ ũkorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. No twagĩrĩre na ndũkaigue thĩna. Ona ũngĩnegenio nĩ baba wanyu kwĩ hĩndĩ ũtigaga kũmwĩta dadi no ngaũraga mũciĩ. Na nĩũĩ kwanja hena promotion ĩmwe ũhetwo nĩ Ngai tondũ andũ aingĩ matirĩ na maratathi ma gĩthomo. Ona ithuĩ tũtirĩ athomu. No lebo-inĩ ĩyo rĩrĩ Ngai athiĩte bũrũri wene agakũhe promotion ũkamenya maũndũ maingĩ nginya ona ũtoĩ tondũ nĩ Ngai. Ũcoke nawe wĩire ũcoke uge nĩ ũrarumwo na nĩ Ngai ũgũtwarire kĩrathi gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ na nurse. Na gũkũ Kenya ndũrakinyĩte lebo-inĩ ĩyo. Na gũkũ ũngĩ ũkũheo wĩra ũcio rĩ ũkũheo 3,000. Kũu ũngĩheo 3,000 cia kũu rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno cia gũkũ Kenya. Ũguo gũkũ nĩ ũgwĩka maũndũ. Reke njokere rĩngĩ Akolosai 3 kamũra-inĩ ga 22 ga 23 ga 24 ga 25 nĩgetha tume raini-inĩ ĩyo. Na ngwĩciria nĩtwataũkwo nĩ Jeremia na ũndũ ũngĩ. Nĩtuona Jeremia na ũndũ ũngĩ. Na nĩtwatũma rĩrĩ ibuku rĩa Jeremia nĩrĩatũma tũhote kwĩnyihĩria arĩa matũhete wĩra marĩ ega na marĩ ũru rĩ. We nĩwe ũtũmĩtwo kũu wĩ Jusufu. Tiga kũmaruma, tiga kũmegũthĩra gĩthũri ũkĩmeraga nĩmekũmenya we wĩ wa Theophilus na nĩ inyuĩ mũhunjagia ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Ithuĩ kana mainire rwĩmbo rũrĩa Aspora Guru mainaga. Ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici
rwimbo rũ nyona tarwo tũngĩirwo gwitũ tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie atĩ nĩguo ũramainĩra. Eterera kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũgũtwara level igũrũ mũno na gĩgũtũma ciringi ĩyo ũrona naruo Ngai amĩrathimĩre moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Akolosai 3:22 na ndakwĩra nĩ gũkuhĩhia nguhĩhirie twaheo nĩ Esther Karanja. Na inyuĩ ngombo rĩ nĩ Sena Njoki kana nĩ Esther Karanja nani nĩ ndĩmahĩtithanagia. Na inyuĩ ngombo rĩ athĩkagai maũndũ-inĩ mothe nĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho o ta mũgwĩcukumithania nao, no makĩria mathĩkagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro mũgĩtigagĩra Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ũndũ o wothe mũgwĩka rĩ wĩkagei na ngoro o tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti wa andũ. Tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta ti wa andũ. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 24 haya mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu. Ũguo ndũkarũthĩrĩrie mũcara ũcio mũno, hena igai rĩa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Haya mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Hau nĩho harangenia mũno, tondũ rĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũru nĩagathukĩrwo na ũru o ta ũcio ekĩte. Watumũra kanua gaku ũruma na irumi njũru nĩ ũkarumwo o irumi ta icio ũrumanĩte, na ũrumĩte kĩonje na ũkaruma mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ, ũkaruma mũndũ mũkũrũ ta maka, ũkiuma na irumi cia mabũrũri ma na njogoka nacio Kenya. Andũ makagwatithanagia ndaĩ moige no rĩa aikarire rũraya mĩaka 20 na tũtionire ũndũ wekire. Nĩ kĩrumi wainũkirie kĩrumi wainũkirie gĩa gũthĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Ngai nĩ egũtũigua na Ngai nĩ egũkũigua na nĩ egũgũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Take tũcokere 24. Mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu, na nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Tondũ rĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũru nĩagathukĩrwo na ũru o ta ũcio ekĩte. Nĩagathukĩrwo rĩ, githĩ mũndũ ndagĩthukagĩrwo kĩondo angĩkorwo nĩ egũthiĩte gũcera na kĩondo? Bwana asifiwe sana. Tiga rĩrĩ kũinũkia kĩrumi gĩtigũka kũrĩ ithuĩ, gĩgũka kũrĩ we na ciana ciaku. Inũkia thayũ, inũkia gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Weta makawi mwamũre nĩrĩkorwo wemenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ wĩra ũrĩkũ ũnengeretwo nĩ Ngai ũrute, nĩrĩkorwo wataũkwo. Ona ta rĩmwe ta nĩ ũrĩka experiment atĩrĩrĩ, woya mũcara waku rĩ ũnyite ũguo, Mwathani ũyũ nĩ mũcara ũrĩa nyonete
kuma irumi-inĩ, kuma mĩigua-inĩ. Ngai ndũkanareke ciringi ĩno yakwa ĩhurunjũke, tondũ nĩ ndarutwo kũũmĩrĩria ũmũthĩ. Ndũkanareke mbeca ici ciakwa ikoima moko-inĩ makwa, tondũ nĩ cia irumi, numĩtwo nĩ tondũ wacio. Ngai no kĩhe ngoro ya kũũmĩrĩria. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twabutirwo wĩra, hĩndĩ twarutaga na kambuni ya security, ndarĩ watchman, na ndarutĩte wĩra wa watchman mĩaka 4. Ona Beni karoraga tũbica tũu gakamaka mũno, mena wa irimũ. Rĩrĩa twarĩhirwo benefit citũ, ngĩra mũndũ ũngĩ niĩ-rĩ nĩ promotion ndaheo, tondũ mĩaka ĩyo ĩna-rĩ ndĩratũire hoyaga Ngai ũtukũ na mũthenya, na nĩ ndagĩaga na time njega ya mahoya ũtukũ, ona ndakenaga ndĩ wĩra ũtukũ, no andũ matiamenyaga. Ngagĩa na time ya kũhoya, nĩ ndahoyagwo na mathaa 5. Twaheo benefit iria twaheirwo, ndathire Arboretum nacio. Arboretum, na kũu nĩkuo Theophilus yambĩrĩirie rĩrĩa gũtatukanĩte. Ngĩikũrũka kũrĩa ngurumo-inĩ kĩanda-inĩ kũndũ kwĩ mĩrangi, ngĩra Ngai, Mwathani, ici nĩcio mbeca iria ndathũkũma mĩaka 4 wĩra-inĩ wa watchman. Ndikũhũthĩra ona 10, na nĩ benefit ciothe. Ndacihanda kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndarora mĩaka yakwa-rĩ, hena ihinda rĩngĩ rĩa kũndathima ndirĩ mũkũrũ, nĩguo nderire Ngai. Ũguo ndikũbahario mbeca ici, na ciarĩ mbeca nyingĩ, nĩ twarĩhĩtwo mbeca nyingĩ, tondũ nĩ ndarĩhĩtwo offer 420,000 by then. Na ũmũthĩ mbeca icio ndaririkania Ngai igongona rĩu, nĩrĩa ndurire, tondũ nĩ igongona rĩruo, ariũ na arĩ ithe witũ. No ngĩtigithũkania na wĩra wa watchman, na ngiuga moko-inĩ makwa gũtirĩ mwana wakwa ũkaruta wĩra wa watchman, na ndigacoka na thutha kũruta wĩra wa watchman hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ igongona ndaruta, njĩhokera maũndũ marĩa wĩhokagĩra andũ arĩa wendete. Arĩa twarĩ nao, he mũthuri twakoragwo nake, twahoya nake Ngai mũno, akĩnjĩra ũcio nĩ ũrimũ itarĩ ndona. Mĩaka ĩna ndũngĩtũra ũthũkũmaga woe benefit ciaku, uge nĩ wahanda gwaku gwĩtigithũkania na wĩra wa watchman. Ngĩmwĩra wĩtĩkio nĩ tofauti. Ũmũthĩ wanjĩraga nĩma nĩ Ngai. Na mbere ĩyo na tũkĩruta wĩra nake arĩ mũkũrũ kũngĩra na mĩaka 4, na ndahikanĩtie, na nginya no mũthĩ ndarĩ ahikani. Ngai akĩmweherera nĩ ũndũ wa kũnjorota ndĩ igongona-inĩ. Ngĩmwĩra nĩ wahĩtia, tondũ tũtũrĩte nawe mahoya-inĩ mĩaka ĩyo yothe, tũgathoma kiugo kĩa Ngai, ciakinyaga thaa 9 tũkarahũka tũkera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia. Wĩra ũcio mũritũ, ithuĩ twarumagwo nĩ cũkũra cia Nairobi ũtukũ. Nginya kwĩ hĩndĩ twarumirwo rĩmwe nĩ cũkũra, tũkĩmaingata harĩa mokaga gũkoma. Ngĩigua naniĩ nĩ ndarakara na nĩ ndaturwo, no ngĩra Ngai he hinya. Moka magatwĩra, soja, mnafikiria hiyo yenu ni kazi? Si mlinyang'anya ubwa kazi? Ngai, ni ndamakire tondũ ndiaiguĩte ũguo. Ndiecirĩtie wĩra wa watchman rĩ, atĩ nĩ wa ngui. Ndamenyeire hau. Ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wahatĩrĩria ngoro yakwa, na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mwaka wa 3. Ũguo ndorete kumĩra. Wacha kujifanya,
Wewe ulinyang'anya mbwa kazi, unakuja kutufukuza huku. Haya. Ndirakuhe maundu nie njirito na makagera matu-ini makwa, kigeranio gikarituha na rugendo rurituhaga riria rurete kumira. Ni ndamenyeire hau na ngiuga haya ati nimenyang'anya mbwa kazi. Mnajifanya watu, mnafikiria nyinyi ni watu sasa. Ndio rora kwirogu ona ndarora ndaramaka. Tondu ngamuiha. Kwani unafikiria wewe unafikiria wewe ni mtu? Na moka guturuma hau o muthenya. Hey. Ginya ngithama area Ngai tu ni mwihokeku. No ni tondu ihinda ria kumira ni ikinyu, urenda ugerio na ki? Korenda gwika kawewe special, utarenda gwika kigerio. Akirio ginya wiki kigerio mundu na mundu ithe witu. Korenda gwikirio kigerio kiriku? Githu to nginya hihinyo ukerwo kiundu. Ukerwo ulitoka kwanyu Kenya, kwanyu hakuna Mungu. Kama kuna Mungu, si akikusaidia ukiwa huko. Oko kwanyu kwe Ngai githe ndagira guteithĩrie na kuu. Guko gwitu ithu tutire Ngai. Haya. Ukamba kumaka waririkana wi wa Theophilus. Na niguo moinangaga magongona mohoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie muno. Na Ngai atuhotanire muno. Na thutha wa kinyururi na irumi nyingi, ndiamenyaga ndi training ya ihinda ta riri nigetha nyumiririe ngoro ino ya mundu uyu wa Ngai. Ndui uria rucio kuhana. Bwana asifiwe sana. Tiga komaka. Tiga kuigua kiurwo ni hinya. Tiga kuigua kiurwo ni thayo. Mbeca icio urona nicio wihokekaga kigongona-ini giki kuruta gicunjĩ gĩa 10, na nicio mbeca iria witeire maithori. Ureciria Ngai arakena? Ndugeci ati Ngai ni kumakia aramakio ni thina waku. Ngai ndamakagio ni mathina maitu. Ngai amakagio ni witikio witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Twarumirwo hakuhe mwaka mugima. Nginya na ndoima kuu ndaiguaga irumi icio mutwe-ini na meciria-ini. Ona ici mwicukura ndicirora guguo ngehera ngona ta mekuririkana. Ona ringi ndia hindi ndahitukire handu ngitwo ni cukuru ingi mutungatiri bio hana ngiona ta kunjiririkania no mundu wanarumone karurigi. Ni nyoka eragwo kanyoka mundu wanarumone nyoka na karurigi geka atia. Ngai arotuteithia. Umiriria tiga kumaka. Tiga kumaka. Gutigairie hani. Namenyerera. Gutire kigeranio gikagwo mwaka wa mbere. Gikagwo giuka kurikiriria nigetha uhewo thumbi. Ruo ru wina ruo ri. Rutwe kirathimo turo-ini wako. Tondu kiroto no uritaura. Daimono ciende kana itiende no uritaura kiroto. No mari menya. Na tondu mareta na mgonja kifo ri neo cionje nawe ugetikia wi mgonja kifo. Nena kwa moyo ni good higuria maitho utekumukania wirorere uria Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa abararagia andu aria endete. Amen. Wega mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru
irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge imeni na tuiganire tukiuga no mũthĩ kanitha ũmũthĩ yuma njega nĩ ya kĩrathimo, nĩ yatũma ndaũkwo nĩ kũrĩa nyumĩte na kũrĩa thiĩte na harĩa nginyĩte na kũrĩa ndorete, atĩ Ngai arorete kũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Tũheo rwĩmbo. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, ũmũthaitha
Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o